kana ithenya itemi ria mundume thiini wa miturire itu ni maundu mariku mundu maguru ni gukorwo agika na muno makiria maria makuruhanitie na kihiko tondu ni turona hiko citu ni ire nyenya tukona ni maundu ni macenjete tondu akongimuria thaa ici 21st century atumia no maragaya na majukumu na athuri hakinya ni provision ni hakinya ni kurehe mutu nyumba ukarehe mutu ngarehe nyeni ukarehe nyama ngarehe kiria kingi koguo ni tugukorwo tugikiaraniria nake nigetha tutaukwo na ni mwihoko wakwa by the time turarikia tabarĩra no ya muthenya wa umuthi ni tugukorwo tutaukitwo maundu megie arume na njira nyandanduku ni tugukorwo tuteithĩtie mundu ni tugukorwo twebundithĩtie kaundu kamwe kana meri ona kwiririkania tondu turi andu guikara tukiriganagirwo no tuoka tuona mundu guturirikania tugakorwo tugikirikanio o wega. Karibu sana otoguo ndagikwira twina Reverend KIUNA ni Reverend ni mwandiki wa mabuku ni muini ngoga ena nyingi muno makiria kubona ndahota kwa gucitanja ciothe no nditukire nake guku na ngakunyita ogeni kuria Facebook live tuwe ku Facebook Kameme TV Kenya gayana na mundu cio ngikiurio ngikorwo nakio tuikirie nigetha imwe kwa imwe tuko tukinyitanira. Karibu sana Reverend, ohoro waku ndi mwega muno niguo ngai no amenyereire na ndiramucokeria ngatho niguo twirigaine gatene twirigaine gatene na nitwarutire wira mwega na atumia ni uraririkana naririkana tukirikira muno makiria tukirikira niguo tuteithie no nikio njukaga nikio tuhote guteithia andu ona ithuĩ tugiteithĩkagira oho tondu gutire mundu kinyaga ati muthia ati we niwe uwi muno riu koguo aya ngireke tumagire tukoragwo na ithuĩ no turaelewa o hau reke nyambirie na mahoya baba thiini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere yaku twakwira Ngai witu ati woerere giikaro giki muthenya wa umuthi orera kivindi giki Ngai igwika reke migambo eno Ngai ikorwo ni yaku ati kwina mucii thaa ici ukuhonio ni miario ya umuthi Ngai ndakuhoya utucerere ithuothe na weke maundu mamagegania kihiko-ini tondu ni tuĩ niwe wambagiria kihiko na ni wendete kihiko tuteithie Ngai tumenye uria tugutwarithia kuma haha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya amen Karibu no wamageithia ndamageithia na mahoya no mega horo wanyu ni ndimwendete njitagwo KIUNA kana Reverend Kathy Wangui wa KIUNA na ni ndimwendete muno na ndacokia ngatho ati mwi haha ndenda kumwira atiriri itai aratanyu kuma Facebook kuma YouTube kundu guothe Twitter guothe metei rekei mwirorere kivindi giki na ndiracokia ngatho by the way tondu ni aingi matuhuragira thimu na magatwira ni marahona tariu he angi maugaga marriage yao ni iracenjirie Ngai ni aramacerire tondu ni maraiguire kaundu mareka marateithika niguo koguo ri tutiramwaririe tu muigue turamwaririe mwike mwaigua ri mucoke mwike niguo riu twambirie na kuga atiriri umuthi twenda kwaria uhoro wa arume na twarie uhoro wa arume tondu wa haria Ngai amaigite tondu Ngai ndahitagia na Ngai ndekaga maundu niguo tu eke akoragwo onete muthia before ambiririe muthia wondu akoragwo onete niguo agoka akambiriria koguo ri Ngai kuga muthuri niwe kiongori na gucoka kuga maundu maria mothe muthuri agirwo ni gukorwo agika ri ndahitirie nyambirie njugi atiriri Jesu ri atuonirie uhoro wa uria mici agirwo ni guikara na muturire wake mwenyewe akiuga atiriri ati muthuri enda mutumia waku o ta uria Kristo endete kanitha wake akenda kanitha atikinya agakwirira kanitha so Ngai akira muthuri ende mutumia wake githemba kiu ri uririkane Jesu ahurirwo Jesu humiliatirwo ekire maundu maingi muno na akioya ni undu wa kanitha wake nginya gikuo ni undu wa kanitha wake agitukwira ni undu wa kanitha wake no anyita koguo Ngai kwira muthuri ati ende mutumia uria Ngai endete kanithari tiko mwira tu endage ni uria mutumia aramwikira maundu aca ni ati arugame ati akorwo niwe aramugitira niwe ureka maundu mothe manene to maundu maraha ni nginya maundu maritu akorwo ati ni muthuri kinya kwi maundu maritu maundu mataramenyeka ni naku so
turore riu kiambiriria Ngai ri ambire akiumba muthuri nima niguo akiumba muthuri augire atiriri Genesis 1:26 ni kiambiriria ndina Bible muthi ni kiambiriria eni no ni hau ni uwi yugite atiriri reke tumbe mundu utuhana niguo tumbe mundu utuhana niyo ni Genesis 1:26 nima haya arafu agike create mundurume na agicoka akimuhe authority na he maundu amwirire uria agwika akimwira ika na hau ni hotirira riu umuthi turore uhoro ucio wa ma priority na kiri Ngai ekire uguo no anyita athondekire akiumba mundurume mbere niki mundurume obetwo mbere na obetwo niki tondu twauga atiriri Ngai ndekaga atia ndahitagia niguo so wa mbere ri ni undu wa priority umitaga atia na Gikuyu ndunjire priority maundu maria uheaga mena bata maria maheagwo bata mbere na tikuga ati niwe wi bata gukira mutumia ni kuga ni order ya uria wira urutagwo mutaratara na wanyita koguo ti ati ni tutheria hau wega tikuga ati mbere tondu ni wa bata muno kwi mutumia aca ni mahanaine na ni maiganaine no function ri nicio different na ni wega muno tumenye uguo ati muthuri ahetwo function igi na mutumia kaheo igi no erere ni equal ni maiganaine koguo muthuri ndagirwo ona hanini ni kunyihia mutumia by the way ona ndagikone mu ati tondu ni okire mbere na priority ni undu wa uria Ngai endaga eke so twi hamwe muno haya riu ri Ngai amumbire mbere niki ndenda kumwira ni undu wa purpose gitumi ni undu wa ari na gitumi purpose yani weri gitumi giaku nikio giatuma umbwo mbere no wanyita na akimwira maundu manene muno marikiru akimwira ndirenda replenish ndirenda wiki ate garden ino umituge ndirenda urimire ndirenda ufaririe uruteria ndirenda wiki no anyita maundu mau mothe riu mutumia nikio atwikaga ndiriri ni tawe garden ya muthuri uyu tondu no nginya umwike atia umuhariririe umumenyerere taitumbe by the way mutumia agiro ni kumumenyerera tariri uria umenyagirire iria ritigaitike riko waikara ugicuthagia ni wanyita riu tumenye atiriri priority iyo ni very important niguo muthuri ri akamenya ni ki giatumire first and foremost eke atia obwo mbere riu ni turore tariu ri tuge wakurire ugikura ri ndwakurire githemba kiega wakurire na family itari nyitaniru wega itari na order maybe wakurire baba wanyu akihuraga mami wanyu ndariho ona kana ndariho kana ona ndwari na ndati ona ndumui nima ugakoro riu weta muthuri ri ukurite utoyo na ndadi wanyu no na koro ni umui ri wira wake wari wa gukuhura bicerio winayo ni ya kiuru kuhura ona nduri wa ikara na kethi ati mwarie ta son na father ni wanyita akorwo ari hore ni wa gukuhura riu njugi atiriri no nginya wambe witikire ta muthuri uhone tondu riu aingi maraingira mari arwaru ni waingira kihiko-ini murimo waku ri ni ati we utuire wonaga arume ri mahuraga atumia mama mistritaga kana makoragwa matariho ni absent wina baba wanyu no ndumuonaga ukiraga ona no ikare mieri utari wa muona na mwe nyumba emwe koguo mutiaragia mutiui anything riu we ni wakineneha no nyita ta son uguo niguo utuire wonaga ukauga riu ni thaa cia kuhika ni cia kinya na hau niho maitia marokira nikio marriages iragwa muno tondu riu no wakinya kahinda ga kuhikania no wanyita report iria we nayo mukiongo ri niyo njuru bicen iria we nayo we uria nduri ndungi ui ati mutumia ti wa gutritwo wega ui ati ciana ti cia kumenyererwo ti cia kuheo attention ui maundu mau mothe riu nyambe njugi atiriri mau ni maundu first wagirirwo ni wambe umahone
umahone ati wakorwo ni gucaria ugucaria uteithio kuma kwi kana ni pastor wanyu kana ni uncle wanyu kana ni mundu ukutia uthi wambe wike atia uhone tondu riu ureka atiriri ni uri waigua mundu akiuga atiriri two halves don't make a whole no nyita woka we nuthu uyu oke nuthu mutigwika kindu kigima mutigũthondeka nyũmba ng'ima niwe wĩtĩkĩre kwamba kuona atĩ hena gathĩna na gathĩna kau nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa view yaku maono maku marĩa ũkoragwo ũkĩona marriage namo rĩ ti mama matihana wega na nĩ makũgũithia nginya marriage ĩno rĩu andũ aingĩ marakĩingĩra matoĩ makaingĩra na mĩrimũ ĩyo ya ngoro ya gwĩciria mũtumia ti kĩndũ kana ciana ti kĩndũ riu nĩ wakĩingĩra riu niĩ ũndũ wa mbere ndĩrenda kwĩra arũme nĩ atĩ mũmenye atĩ hena gathĩna no arũme by the way matiendaga gwĩtĩkĩra in fact ta riu atumia na njĩra ĩngĩ nĩ methaga ũteithio ona angĩkorwo tũgũthiĩ gwa cancer atumia nĩ mekoraga nĩ mararia nĩ maretha nĩ monaga information na njĩra itiganĩte no mũndũrũme kinya gũthiĩ meeting ya arũme nĩ hinya no nĩ ta kũmatheca cindano nĩ ta kũmathaitha na ũramera by the way maroka breakfast ona matiroka atĩ gũthikĩrĩria tu maroka ndĩa na no amenya mũtumia ũngĩ ona ndũkũmwĩtĩra ndĩa ũkũmwĩra haha hena mũndũ ũraria kiugo kĩega mũno agũkorwo kanitha ĩyo tene no mũthuri rĩ ona ũramwĩra kwĩna ndĩa kwĩna kĩ no ndĩrakwĩra hau nĩ ta kũmũruta thakame tondũ arũme rĩ kaingĩ matiendaga kuona atĩ he mũndũ ũngĩmateithia na nĩwe nĩkĩ nĩ kanyamũ gaka getagwo kaingo ithe ndũĩ kaingo getagwo igio rĩu getagwo atĩ na kĩrĩa na gĩkũyũ ingo kũndũ nĩ ũĩ mũno koguo we nĩ ũĩ mũno na ndũrenda mũndũ gũkwĩra rĩu hau nĩho hakoragwo na thĩna nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũtanambĩrĩria thabarĩ ĩno rĩ na korwo nĩ wambĩrĩrie thabarĩ ĩno no nĩ ũrona biũ ndĩraruta wĩra rĩ coka harĩa hakĩambĩrĩria wone atĩrĩrĩ ũrĩa mindset yaku yakirwo kũringana na ũrĩa marriage yagĩrwo nĩ gũkorwo rĩ tiguo kwagĩrĩire so wambe past ũmĩtige na thutha tondũ rĩu woka na past ĩyo ndĩrakwĩra mũciĩ ũndũ ũngĩrũgama tondũ rĩu we maũndũ marĩa ũĩ na maũndũ marĩa magĩrwo nĩ gũkorwo kĩhiko-inĩ nĩ east and west nĩ tofauti biũ nĩ east and west tondu we wi mutumia atirĩtagwo ũũ tondu ũguo nĩguo wonire rĩu tiga ũrĩa wonire nĩguo ndĩroka kuga mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa wonire tigana namo oya reke ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai aratwĩra tondu nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko ũrĩa aratwĩra ũhoro wa kĩhiko so we ta mũthuri rĩ tigana na maũndũ mau makũhĩtĩirie kana nĩ thoguo wakũhĩtĩirie muohere ũmenye rĩu we rĩ wĩ a man na right yaku nĩguo wambĩrĩrie mũciĩ ũkũrũgama muciĩ mwega na ko nĩ wambĩrĩirie na mwĩna mũcukacuko muciĩ ũcio ndũrarũgama rĩ still hena ũteithio na ũteithio nĩ thaa ici gwĩtĩkĩra atĩ hena thĩna nĩguo na nĩ ndĩrenda gũthondeka thĩna ũcio kaingĩ nĩ twĩragwo nĩ njũĩ nĩ wĩkĩte maũndũ ma psychology nĩ kwĩra ona ũtana gĩciria ona gũthiĩ harĩ thĩinĩ wa kĩhiko rĩ ibuku ndathoma getagwo atĩa Mike to rigaga ona no nginya wambe we mwenyewe ũthiĩ wethe kaingĩ nĩ counseling therapy nĩ kiugo kĩu ndĩretha nĩgetha ona angĩkorwo hihi gũtiarĩ na thĩna rĩ ũkorwo wĩharĩirie kũingĩra ũtarĩ na kendĩmĩte mĩrigo baggage tondũ baggage icio nĩ njũru mũno kengwĩre nonsense by the way na inyuothe mũratũthikĩria mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ maraingĩra marriage magĩcaini certificate rĩ mareciria nĩguo nĩ makinya nĩ marĩkia mũraingĩra mũrĩkĩtie handũ ha kũmenya atĩ kũingĩra nĩ kwambĩrĩria hĩndĩ thabarĩ yanjia nĩ hĩndĩ yambĩrĩria na thabarĩ ĩno nĩ nditũ na thabarĩ ya marriage nĩ nditũ ĩranindi andũ agima marriage ti ya ciana ĩranindi andũ agima andũ maremenya andũ metayarĩ kũrũngwo na gũthondekwo tondũ nĩ wamenya towe na mũtumia waku ici nĩ ma generation nĩ ũkuanĩtie maũndũ ma mbere no coke no ũkũgĩa mangĩ
tondu riri ithe ndukugia ciana niguo ni uretekia Ngai ati ni agukũhe ciana tondu niwe uheanaga niguo na kana wina niguo ciana icio uririkane generation ingi na ciana icio no ikugia ciana ikorwo ni generation taru ni ndire shosho rukoguo no anyita ni ndina to shosho riu uririkane ati riri ni generation to generation riu we wahitia ri wike uria dadi wanyu ekire ri na dadi wanyu ndarugamire ri na no ko ni atigire mami wanyu ri no igwa riu ni generation ingi yambiriria yaku riu kinjiri akorwo ukurumirire oyo nawe no ukumutiga mwana waku ri ni arumirire yo onake no akumutiga oguo mukorwo family yanyu yothe ni ya divorce gutiri urugamaga no niwe niki tondu we nduretikira ta mundurume kuga atiriri acha uria ndadiekire ndigwika niiri gwika undu ungi uria kiugo kiranjira uthikirie tu kiugo kia Ngai no amenya ta riu no kondu ri muhonoku no niiri ndirakwira kiugo uria kiugite uhoro konie kihiko wi muhonoku kana utari muhonoku no anyita ni wega uthikiririe wone atiriri tondu ungithie gwa Toyota makwire ngari ino mathondekire no nginya uthie manyo ya kihiko umenyete ni Biblia na yugite kihiko githiaga no so abawone kana wena gathina rutira gathina kau wira nginya uhone tondu wahona ni ukuhota kuhonia mwana waku na wahonia mwana waku ni ukuhota gwika atia njugi atiriri Bible itwiraga atiriri by the way tareke gwire Proverbs 13 thimo 13 22 tathoma hau tondu ni ndirenda uthome muno na Gikuyu thimo 13 muhari wa verse 22 okay a good girl tathoma so thimo 13 22 yeko uyu mwathani horera ndamuona no amuona ucio thoma mundu mwega atigagira o nginya acukuru ake magai indi utonga wa mundu mwihia uigirwo andu aria athingu ati mundu mwega atigagira o nginya acukuru ake magai indi utonga wa mundu mwihia uigirwo andu aria athingu na Githungu irauga atiriri kina a good man Githungu irauga a good man leaves an inheritance for his children's children no anyita riu ri mundu mwega ri a good man no anyita a good man ndinauga good woman yauga good man etigagira mwanake itigagira ciana ikamatigira kindu no anyita riu ndenda ndamiona good people will have wealth to leave to their grandchildren no anyita a good man leaves an inheritance for his children's children ogwo niguo Bible yugaga no anyita riu ngwire atiriri a good man ndakoragwo hau agiciria tu horo wa past a good man no nginya ambire gwiciria uhoro wa rucio ri ndiratiga ciana ici na ki ni wanyita ndiratiga ciana na ki no to besha to indo hau niho riu turathi kuga atiriri no menya thina andu mareciria migunda andu mareciria manyumba andu mareciria ki mabesha andu niguo mareciria no reke ngwire ungitigira mwana waku besha no ndona mutigira value yani ndari kinya na value ma life na ndari kinya na maundu ma kuona uria maisha matwarithagio na uria agirwo ni gwika mundu ucio mbeca icio agucinina rucio aguciananga in fact niguo mekaga andu aingi itonga nyingi ri uria ciekaga ri citigagira ciana ona by the way ona ndwamerire uria indo ici ihuthagirwo ndwamerire uria ciethagwo ndwamerire uria cigagwo ndwamerire ndwamerire anything ndumeraga ndwaragia nao yani we no mbeca uthondekaga so ciana ciugaga dadi witu ni sonko no anyita no sonko we no ri ndigaikara nao thi itwarane nao emere atiriri haha niguo mundu ekaga riu wagia mbeca ugeka uu mundu asavaga uu mundu ainvestaga uu mundu ekaga kiria uratigera mwana thiine wake ri ni kinene gukira kiria uramutigira nja how is it hasela ni hagukira mundu ambecirie ati ndi ati ndauga ati kiria uratigira mwana thiine ni kiega gukira kiria uramutigira nja riu andu aingi magia mbeca maratwara ciana mall ukamatiga mall matinde magithiuruka kuu na ciana icio ingi tondu wina mbeca riu mathie movie marikia movie mathie lunch marikia uguo maragirwo ni dereva na magatwarwo ni dereva uti undu ureka
uria wagiro ni gweka ni guikara thi na mwana ucio we riu ta muthuri urumuthi turaria uro wa athuri tondu athuri aingi matigeire ciana manyina mundu eragwo thie kwi nyukwa thie kwi mami wanyu murie uria mami wanyu ukona imwana ri iratinda igitumo kwi mami wao muthuri uyu ndakamwira undu do you know gutire kindu gikenagia kana kahi ta ithe gukariria mwana ucio aturaga ena gikeno tondu ithe ni amwariria ithe ni amwira maundu mega tondu reke ngwire gutire power more powerful than ithe wa mwana akiariria mwana kumutara kumurunga kumwira maundu reke ngwire mwana ucio akuraga ena gikeno tondu no athie kinya orie ithe ciuria na no marie tandu na maranirie riu kaingiri arume maratigira ciana manyina riu ugakora mwana ri do you know gutire kindu we mwana ni njui ithe nduri ciana atiriri umwe we kana kamwe ta njira atiriri kana kauri riria kararia na ithe ri we ona kahana atia umura ona ndukoragwo ona ndutamburagwo gukena gagakena no kana kau kangikorwo ati thaa ciothe karatumwo kwi nyina ri kana kau gatigakura gekite atia kamenyete maundu ma ati muthuri uria you know angihota kumurunga na kumuteithia na to kwaria nake maundu mega nginya kwaria nake maundu ma kumurunga na kumutara kumuonia direction iria ngiro ni guthie so ndirauga atiriri na simple term muthuri ndwagirwo ni gutigira mwana ati mbia na migunda na manyumba ni njega no kiria gi thiini wa kere nikio gikuhota guciga no angikorwo thiini ni empty ri ndumwaragiria ndumwiraga values ndoi discipline ndoi kindu oi tu guskuonda anyitaga mbeca magathie ma malls mageka maundu na iundu vituko riu nionete ati maisha ni airitu so urakora ga teenager ga surroundetwo ni tuiritu ni undu wa mbia riu nduramuteithia no ngikara na mwanake ucio thi umwire thikiriria to kumwita dadi ni kumwira thikiriria niguo uhote twarithia na mbere indo ici Ngai atuhete ri ni wagirwo ni gwika ABC wa kere ri ithe wa ciana ni agirwo kuhoyaga nao no wanyita kaingĩ rĩu ona ithe wa ciana ona mahoya mau na ndoi nĩ kuga atia eraga nyina eke maundu mau mothe Rev na hihi he mutumia uratwirorera akorwo hihi ni agite mwana na ararera mwana e wika ni undu wa itumi tiganite either muthuri ndari ho kana ni oire maguru agithie niu nake egwetha agwo ni gwika atia tondu no mwana ucio ni arabatara figa ya muthuri thiini wa muturire wake niu nake ni njuraigwo hihi ri nake ekwigariura mwena uriku ni wega muno atumia aria maratuthikiriria mena ciana na tia hiku mamenye ati ni wega mwana ucio ambiririe kumenya mugambo wa muthuri ungimuteithia na mutare na maundu ma muturire ta pastor pastors ni mekaga wira ucio muno nie ndi pastor na ni twi pastor arume aingi marutaga wira ucio muno ni wega muno ucarie mundu mwitigeri Ngai ingi to mundu topa ma dikoisi o mundu wina muvuto ni kubaya nikubaya we vituko ndurenda ningi utige mwana ati tondu henda uiguage ndeto urigagwo woi Ngai mwathani ndekire atia ni wagirwo ni ikana mahoya hoya Ngai ni ataraga andu na ni directaga andu no ngihoya ri ni njui Ngai no akuonie wega no ungihota guguteithĩria mwana tondu ni wega kana ni anko toko wina anko you know mwitigiri Ngai wikindirite mundu you know utangika vituko riu uhote gwika tondu mwana ni agirirwo especially ciana cia arume ona iretu by the way tondu muiretu ukurite akiguaga mugambo wa ithe ri akuraga mundu very strong muiretu ucio ri kumuthinia ni gugakorwo hinya
no kagine ndoge muthukathukia guo atira aiasa asa mwire tucio ne yui niguo ne yui tondu anaigua ithi akimwira ni muthaka anaigua ithi akimwe ni dadi witu ni anjiraga maundu mega muno na nikio ndakurire na confidence ngimenyaga atiriri nie gutire mwana kiungi ati anjire ndi muthaka make ndirakimakio ndikina no go confirm age confirm uria ni muhuri arahura tondu baba ni akwiriria akinjiraga utiru nditangihota gwika thino so ni wega arume mamenye responsibility ya ciana ciao ri ti ya manyina ni yake ta mundu rume uthie warie na ciana ciaku ikara na othe onako nduri wambiriria ri ambiriria riu to ni waigua kibindi giki ambiriria riu ugakorwo na time na ciana ciaku tiga ati kuga ati uramatigira migunda na kini urathukumira ni ukumathukumira no menya ati kiria kumatigira thiine wao ni kinene gukira migunda ino tondu kiu nikio gikaiga migunda otherwise okumatigira migunda makamiendia makahurunja ona ndugakorwo horete kamesero tana ukeingira uguo irima mabie gucigaya for sale any for sale ni joy amwe by the way mendetie makendia magetiga na kanyumba no nako marakarora uguo magaitira mata tondu mendirie na makeni na mbeca ndorona no thina ti ciana na nikio ndi hao muthi thina ni athurie ni ithe thina ni maithe tondu we waregire kuhona niguo ni wakionire gukaguo niguo ekire dadi wanyu agika uguo we uracokera niki ta we riu ta kijana ri ithe ti guge atiriri ndiendire uria gukekire ndiendire uria baba ekire ni ngucenjia but ni kugite horo wa kuhoya na njuri tuguka hau no he undu umwe ukoragwo wi muritu muno tondu kaingi ukirumira maundu ma generation na nikire kaingi giko gikihuthu kurumirira maundu twanona tondu gutiri undu ungiui and then mundurume uyu urenda cenjie ri ni cycle breaker kana ni mundu uratua menyororo yo uria gukoretwo kuikaine hediti nyingi gukorwo nacio tondu tokuga ati utigere uria uwi aca ni hari maundu ni taratubira uria tuga agene we urathio na mamai maroko mundurume ucio guteithika atia tondu ni haritu na niguo ndirauga atiriri nonsense etikire ena thina wa mbere ungitikira wina thina ni ukumenya uria riu ugwika atia uguoya ikinya ni very intentional ti undu ati ukuhanika uguo ati in a day uririkane atiriri ni uhoro uingiritio thiine waku over the years ni miaka ni miaka uraki expect ati thiku imwe ni ukuhona kana ni ugucenjia ndugucenjia na thiku imwe no anita tari ureke go example turathakaga kamuthako tuthakaga riu hindi one day ri turerwa ati tuguthakira handu different gukira uria tutuire tuthakaga haria muwi do you know throughout twathakire mathaa maumana gutire mundu wangetaga right tondu hakiri ciario haria no anita tondu cikoragwo ki haria tuthakagira before riu kunjira thie thakire haria thakiri gatinde kiriganirwo tondu ni niguo njuu uri he uri umenyerete so ungimenyera kaundu ri gugacenjia ni hinya no nginya ukorwo intentional uge atiriri hena thina na no nginya ndi ucenjie gutua matua utue itua ucoke walk the journey tamakani ugutovora tondu mahoya uguo wari horo wa mahoya ri mahoya ni very important kuri rume na kuri atumia tondu kaingi tuonaga ta mahoya matigirwo atumia katari guo gwathire na reke na nikio ndi ha umuthi tondu ithe ndirariria rume ni wega muno ta weta mundu rume umenye ati ciana ici ri itiraigua uria urauga irarora uria ureka riu koguo we angikorwo ni ukumonia mahoya onako ni mandagika igire mahoya no mesawa tu hoya tu geria tu by the way ona mandagika nene nyingi ciana ri ona itiko nyita hoya mandagika nini but kemone baba ni arahoya baba ni ahoyaga baba ni kindu kinene muno mucii na mundu wothe agirwo ni kumenya uguo tondu mungimenya ati uyu muthuri ndarehirwo mbere niguo tu akorwo kivisha arehirwo hau tondu wa function yake na no nginya mundu wothe amenye mundu uyu ni wa bata riu koguo we umenye ati we muthuri wa bata na we ihuririe uguo
Olidi family yaku na njira njega ire yagirire. No wanyita. Tiga gwiciria atiki ati mutumia waku ni wagirwo ni gwika maundu. We wagirwo ni kuoya responsibility yaku. Na weke uria wagirwo ni gwika. Tucoke tuthi ya mbere yuma priority. Ya kere ni position. Niguo. Oi ithenya riake nekindire. Thank you. Position. Again, Ngai akuheire position according to purpose. Niguo. Na position ya akuheire ri akwirire tondu akwirire atiriri no nginya wambe o experience walk yaku nake. Ngai akumbire mbere ona atari omba mutumia. Nigetha mombe mumenyane nake. Mu bond. Mathina maingi nonsense marokira tondu riri arume ni moreire Ngai. Nikio urona kanitha iraiyura atumia. Arume no matare tondu ni moreire Ngai. Thamaki ungimiruta mai-ini no nginya ekue. Na reke egaikia thari egathie. Ngere nethiu egeka uguo riu no umirutire scale umire. Thikiriria mundurume akirwo mbere akiheo position na position yake yari ambe amenyane na Ngai na Ngai yokaga ku fellowship nake. Ni wanyita makaria nake na Ngai kinya kumwira we niwe ukuname animo nyamu ciothe ni ukumahe maritwa ri ni undu kiria wa name ni ugipossessaga. Kiria waheritwo ni gitwikaga giaku. Kiria waheritwo nikio animo ciothe ciokire under the man. Thamaki ciothe cirungu wake. Kindu giothe anemire gikirungu wake. Ngai amuheire power yo ya kunemu tondu wa position. No wanyita. Riu muthuri no nginya acoke position yake na Ngai. Tondu mungitigana na Ngai ukorwo we ona nduramakio ni Ngai na ndwengwire wita thamaki iyo itangi survive witari mai-ini. So ona ni ukuoneka ta urathie na mbere ta gutire we ni we mugi koigi we ni we baba yao. No ririkane o ni undu position ni wamirekirie ndungithie haraya. Riu uguritindaga ugithiuruka ugakoragwo kwina visuka suko kwina maundu moru kwina ki na uraka nyamu yetagwo toiling uratoili makinyana ugakora gutie kindu kireka ate kirauta wira tondu wita thamaki yo yaumire mai-ini ni wehereire wakihereire wega kengwire kindu giothe ri he environment githrivaga. We ta mundurume waheirwo environment yaku position yari yaku na Ngai hau niho guthrive. Weherera Ngai umenye ru urauta wira na hinya waku. Ni hinya waku we ni we ureihura ukakiruta na hinya ukageria na gutire ki unduroka gutire kiumithio. Riu ugakora andu maraigua uru marriage ndiraruta wira riu arume mageciria atia reke njoe kangi geciria neo kiu itu Mirani wa Kameme TV tugithiete na mbere o wega itemi ria muthuri thiini wa kihiko na gukorwo agikioya itemi riake na gukorwo agikinyana na kinyi tuthi na mbere gukorwo tukiaraniria na Reverend KIUNA no tanakirie gumenyithia ciige Penta Mabati Factory kambuni ikihetwo ngerero ni gutongoria muno wigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie he uthondeki na wendia wa mabati na mwaka-ini wa 29 ni maheirwo ngerero ya Excellence Awards ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya ni magikiro kia iguru warranty ni ya 15 years hegeja 28 na ya 10 years haregeja ya 30 matihunyukaga. Mena mithemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na nimeguka na marangi matiganite na nimeguthondekera mabati kuringana na uraihu uria kwenda wa mahe githimi giaku. Mahore thimu no ukorwo magikurehera mabati haria hothe ukire Kenya handu ya ruma utekuriha marihi ma transport makihuthira thikũ 4 tu kuma wa mahe order no urihe 50% deposit ichingi makinya mabati gwaku na gutire kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ tigano ya Penta Mabati na no urihe kahora nginya ukarikia warikia makurehere mabati maku. Namba ciao ni 0700883399 kana 0711883399. Email yao ni sales@pentamabatifactory.co.ke
penta, mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta, ugakorwo ugikigwatira mabati mega na mabati magikiro kia iguru. Tugiikiria gicokereria ri gukana ciringi 300 ririkana tuma na hotani ana. We umwe wa aria ngukorwo nginengeria ciringi 300 acokereria. Ndukioe mbeca ciaku ciringi 99 haria pay bill ya M-Pesa wikire 570 31 account ni mwikire kiugo jaza na wikire ciringi ciaku 99. Riria gwika uguo rimwe meri matatu gwaikaro kigeragia munyaka waku, you never know gicokereria ngukorwo nginengeria muhotani witu wa gatatu shekeri ciake tondu thiini wa ikirika riri gutuga ahotani eri na ciringi 300. Gitwambe tuikirie tukunde tumai tugire ndititu na Reverend KIUNA tugicokereria tuthie na mbere na kwaria uhoro wa itemi ria muthuri thiini wa kihiko. Ni twarora maundu meri kiria giatumirwo mbere priority, ni twarora undu wa position na ni atutariria muthuri he bata kuhoya. Tugicokereria ri ni atwira kaingi kwagia na thina ri athuri mareciria kurehe kangi. Tugucokereria thutha kahinda gatari kuraihu ndugathi haraya. Orerorera Kameme TV. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaniru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuhitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guscan TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaniru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Hihi wena kiunia kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Hii
kwanyu murairie atia turaithie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara niki kimuhinyereirie muno na kihonia giake oniki atunio kinyira magana mere kwi kundu kumomboriro marendia cia ene kuo andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maicania nginya mugono guku metumi. Kaunti ya Naikuru tuthio na mbere na kunyitanira haha ndurumeni na kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagĩra nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga ni wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitanira nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer tabarira-ini ya ndurumeni matura-ini thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. nyitanagira nanie DJ Karizi nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thainya kinya thaa thita bire mukenu itia waku turuthie bire mukenu tikonge ni guku gwa Kameme TV muthegi wa ro bire musemanio na ndira kinya bire musemanio na tugagicokereria guku ni thiini wa Kameme TV mwiroreri karibu sana ni tuguthina mbe na gukorwo tugithomithia tukore twari uhoro wa itemi iria mundume kana ria muthuri thiini wa kihiko ona thiini wa muturire na muno makiria bata wa gukorwo akimenya na agitaukwo ona atanaingira thiini wa kihiko na thiini wa kihiko itemi riake rigitari atia no tuguthina mbe na kwanĩria na Reverend KIUNA no ririkana ni gugutaririe ni gukunegeria ciringi 300 tondu twina hotani ana na ni wega ndikinageria muhotani witu wa gatatu na by the way gutire mundu taraongerera mieke yake kana utire mundu tari na kanya ga kwihotanira na ni very easy no kuya thimu yaku ukaingira hada thini wa M-Pesa ugekira pay bill ya 5703131 account name ugekira kiugo jaza ugekira ciringi ciaku 99 na uri kugeria maita maingi ugakorwo ukiongerera mieke yaku ya gukorwo ugikihotanira 5703131 account name kiugo ni kwandika kiugo jaza ugekira ciringi ciaku 99 na ugakorwo ugikihotanira ciringi 300 ririkana twina hotani anna na goda kunegeria muhotani witu wa gatatu shekeri ciake tondu kunegeria hotani erithini wa ikerekare Rosemary Nyoka Fino muhotani witu wa gatatu no wega ndikimutuge na shekeri ciake Nyoka Fi we mwega be mwega fio Rocine rwaku ruhana atia atake Rocine rwaku ruhana atia rwagerete muno we mwena uriku Shauri moyo Shauri moyo nikiwikaga ku Nimagagira safasi gado ate nesitagwo gado ni wakimenya kugaragaria na ugakigaragaria kuria mwana wa jaza niguo na ndarona we hotani ciringi 300 ateke yes thank you muno karibu sana na ukigia na muthenya mwega ona nyuta huo sikade fiu ni maria fiu aya murathimo muno asante no kigenda muthenya mwega ninyuta huo ni ngatho muno ucio ni mundu gwitwo Nyoka Fi agikihotania ciringi ciake 300 ithu tugagithie na mbere guku thiini wa Kameme TV twanaikiria ni tukwiritwo riria hena gathina revenue ekugite kaingi arume ni meciragia kihiko nikio kina thina kana mutumia niwe wina thina au no mageciria kugia riu akaga kurora we mwenyewe no akorwo na thina no wanyita riu ageciria ki kairitu kangi niko gakumuteithia
riu ugakora mundu araingira eno agakora haiya kuu nikuo kuru gukira kuria kungi ningi akaingira ingi riu ugakora wina multiple relationship tondu reciria niki ni relationship joru no thina niwe na thina wiha ati ni wehereire Ngai uririkane mwana muthuri ri ona nikio giatumire arehwo mbere ri ni undu wa ino touga positioning yake na Ngai ni undu wa function tondu riri utari na Ngai ta mundurume uririkane ni urathie ni ura move no ndura function no urathi no urathonga ona andu makuona marona no urathi no ndura function ni uririkane atiriri we functioning yaku ikoragwo thiini wa Ngai ungiingira ucokerere Ngai no itikire ati niwe gukugaidira marriage ino ciana ici business iyo no anyita hau neho igweka atia igutherema na ni ukuruta wira mwega otherwise ugutura wicirige tondu muthuri by the way angirekererio ri angirekererio Bible ratwira atiriri ati ngoro yake ni deceitful muno ni muhenagia ehenagia kinya we mwenyewe ngoro igakuhenia we igakuhenia igakwira u niguo kuri na tiguo igakuhenia iyo ni riri Jeremiah 17:9 riu ugakora atiriri ati una ngoro yaku we mwenyewe no igwike atia ikuhenie so ni wega athuri mwambe mucokerere Ngai function yanyu ikoragwo thiini wa Ngai amwikirire position iyo niguo position yanyu ikoro thiini wake hau niho marriage yanyu igwika atia igutherema na maisha na kindu giothe otherwise mundu akomage stressed tondu riu no menya uraruta maundu mothe na hinya waku no menya riu ni hinya waku riu hinya waku ri biashara igakate igaku stress ugakora muthuri ndarona toro utuku reci ni no mathabu uratara ura umatarire ma arafu ugiakaga uraka ukibomora Ngai you know utuku tondu kwigaragaria no kwigaragara tondu riri wi jaya haria wagiro ni gukorwo o ta uria njugire horo wa thamaki so ni wega wambe ucoke ria gatatu ri ni assignment assignment yaku ri Ngai ni akuheire assignment na agikwira atiriri by the way ati akioya mundu no ni Genesis 2:15 and 16 Genesis 2:15 and 16 etiguo akioya mundu akimwikira garden-ini na akimwira mimenyerere take care of it mimenyerere ni assignment he assignment Ngai akuhete wita muthuri ni wanyita na tigo kwira akwirire ni gugucommand ni gugwatha Ngai ni agwathite tondu Ngai ndatwiraga maundu gututhuthira no Bible irakwira the Lord commanded the man akimwatha uria gwi agwika assignment optional ndurathairwo ui please ndaguthaitha ikatwika ti optional ni watho ni wanyita na assignment ino ri niguo riu Ngai ekire atia erire mundu first ni visionary wewe visionary na we leader mutongoria no ukuite kiroto kana we ni we kuite maono kioneki kia muci uyu ri we ni we ugikuite na we ni we uhetwo leadership position ya leadership o lead family ino uramitongoria atia we ri uramitongoria atia family ino murorete ku tondu we ni we wina maono ma muci uyu ri ni kuraroria jamii ino yothe no ririkane ni Ngai ni wa generations the father of Abraham, Isaac and Jacob ni wa generation niguo riu ri we ri uhetwo generation utongoria we uri ni father of so and so and so and so ni wanyita uramatongorio maroretie nako we ri utamutongoria ta leader ri vision yaku ri kioneki giaku kia family ino ri ni kiriku ni kuratutwara na riri uratutwara na kahinda kaigana atia tondu we niwe goal set niwe wagirwo ni go set goal ya family ino ni guku turathie na tureka ugateithiririo ni mutumia miaka migana yona mithiru ri miaka ta riu ni 16 years ri muthuri wakwa akindwara handu akinyonia mugunda muthaka muno munene akinjira guku niguo tugoka kanitha nie ndarora ngimwira ngimuria mundu hau ni wa toratiganania arira ku kiambuda ku handu ngimuria mundu twaruta kanitha gicuka kia matawa
Korea kwena matawa. Tutware kiria boco-ini na mbembe. Na thara. Ngemuria tere mundu. Ona hari urakiona ri, hey, no reke ngwire. Ngicokera hau. Ngimwira haya. Nie ndirona. No ni ndarugama thutha waku. Ni tuthie ndarugama I back you up koguo ndi mwena waku ndi your side no nie ndirona no ni ngurugama ki nawe tondu huo wonete ri we visionary na we leader uguo wonete ri reke njitikanie nawe umuthi uyu reke ngwire ndakwira mugunda ucio ni muthaka eka 11 muthaka mundu aingiraga kuo akaigua Ngai guga nita heaven of peace guthaka kwega tungikuria kiria mboga kuu ri cabbage ciumaga ta ici cia Israel cigana mundu nene biu riu ngakiuga atiriri ni undu ni visionary ri ndarugama nake ri ni ndonire kioneki kiu ni kiaumirire ki powerful muno ngakiuga riu muthuri no nginya ureke akoro visionary mundu urona so athurire tigai kurugama na thutha mutigire andu angi position cianyu atumia nie Ngai andumite guku umuthi Kameme kwira athuri oyai position yanyu na mwitikire Ngai amutare na amurunge na amuonie tondu Ngai nionagia mundu kioneki reke Ngai amuonie muhingure maitho na mwitikire tondu reke ngwire muthuri etikira kugaidwo ni Ngai ndirakwira marriage kurugama na igukuru cie thaka tondu mutumia ri ahoire kinya maru ni maumire mai masurukire ni maumire mai riu koguo ri muthuri arecivire information eno kuma kwi Ngai akimwira katia akimucommand thie wike niguo thie wike koguo niwe wa receive information akicoka ke receive revelation akiguorerio agicoka no anyita assignment yake ri ikigwo hau so we ta muthuri ri thie mbere ya Ngai umuria atiriri tondu riri athuri aingi riu maraikara nyumba ma ugaikara mucii uguo muthuri we na nderu ugaikara mucii na manama wiroragire runinga wiroragire TV muthuri agatia mutumia agatia karuta wira akainuka agakora urio hau no hurukite no tanjira muthuri ucio no amenya by the way ona acio nio mareyuraga tondu riu nie yageire bata tondu riu na ndari na ki ndari na reason ya hau ri reverend na ni joina point nyingi ri he uria turona society ya ihinda-ini riri muno makiria igiukirira mwana wa mundurume na nikio ndirauga mahetwo ciugo nyingi muno ona ndingicigweta haha tondu ti gutheremia ndereti iyo ni urona nginya turwimbo turainwo turu athuri ni turu muno tutari twega niguo muthuri ekuoya itemi riake angikorwo arahurwo na miena yothe muthuri nikio riu agirwo ni riri mwenyewe eyukiririe na ni waririkana njugire ni intentional no nginya we mwenyewe eyukiririe auge aca ni story ino ndirerwo ri tio Ngai aranjira oguo society irenda ri tiguo Ngai arenda uririkane gutire hindi ngoma angikena muthuri arugamite wega akehanda mucii tondu muthuri arugama wega ri mutumia ri akurugama ciana ni ikurugama so generation iguthie irugamite so nikio arakora muthuri nikio arakora athuri aingi me ba no njohi aingi me drugs ni aingi riu ni athuri kwa athuri aingi ni vituko igakorwo iraingiho na iraingiha niki ni boy child urethwo tondu no amenya riu boy child thina wake ri na Her Excellency Pastor Docas Rigathi ni ararugama muno na boy child na that is so powerful tondu riri boy child thina wake ni thina wa mutumia niguo tondu riri wega wake agira akorwo ni aratherema ni arathie na mbere mutumia ni aguthie na mbere so thina wake ni thina wake mutumia nikio ngoma arakora boy child niguo muninire na njohi na ki nikio boy child niwe ureyuraga
ara commit suicide. In fact suicide rates nyingi nĩ cia arũme nĩ arũme tondũ mũthũme ndakwaria no igua rĩu maũndũ mau maraikio kinya nyĩmbo ikĩinagwo nĩkũ put down the boy child nĩguo tũmũnine no ririkane boy child atarĩ ho gũtingĩkorwo na continuity ya life rũciaro rũkuma kũ akĩrĩ ũkuĩte mbegũ akĩrĩ mbegũ ĩrakinyĩrwo rĩu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ ta atumia rĩ tũrũgame na tũhoe na twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ tũhoere athuri aya twĩtĩkĩre atĩ Ngai amahingũre maitho amateithie matige kwĩyaga matige kwĩira matige kuona ta matarĩ kĩndũ mamenye atĩ nĩ arũme by the way tũtangĩkĩruta wĩra tũtarĩ na arũme tũngĩtũra atĩa gũkũ tũtarĩ na arũme atumia kĩrĩro gĩake kĩa mbere nĩ arũme kĩrĩro kĩa mũtumia kĩa mbere reke ngwĩre nĩ mũndũrũme ũi Ngai ngahika oi Ngai mandũkareke ngwe itanaika niĩ mareke njame kĩhiko wanyita mũtumia rĩ agĩthiĩ toro oi Ngai pilo yake ĩihũgagio nĩ ũndũ ũmwe oi Ngai he mũndũrũme tu marriage is not necessary. Reke ngwĩre we nĩ kuga nĩguo gwĩkĩra hinya reke mũndũ ena harĩa oi Ngai ma ũka ndagũthaitha rũcinĩ ũkĩra ta makangai maingĩ ũkĩra na mũndũ haha ma ũrĩa ingĩkena ona kwanza ũngĩoneka wega Ngai ma ũngĩhana wega ndĩna mũndũ haha ũguo arabu tũgũciarĩre ciana hau nĩ watumia marĩ koguo mũndũ haha nĩ agwĩkĩra hinya etu atĩ ũtirĩ thĩinĩ ũrekĩra hinya ũkeihũrĩria no thĩinĩ ma ũrarĩra Ngai mahete arabu ũrathiĩ ũkĩroraga kinya ene ũrakĩmarora nĩkĩ oh Jesus rĩu niĩ nguga atĩrĩrĩ waheo position rĩ position na assignment rĩ nĩ wĩke atĩa ũmenye atĩ assignment yaku nĩ ũkorwo visionary na leader ũcoke ũkorwo nĩ provider koguo rĩ Ngai nĩ arenda provide for your family na to mbeca ũrathiĩ tũtiugire provide mahoya provide leadership provide nyũmba provide wendo kwanza hau nĩho werirwo mũtumia by the way hatirĩ handũ eretwo akwende aigũha gĩtĩo mũtumia eretwo kũhe gĩtĩo na by the way na gĩtĩo kiumaga mĩena yerĩ nawe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa mũtumia ũcio no amba mwende nĩ very important rĩu koguo rĩ nĩ wega athuri meke atĩa moe position ciao na assignment yao na mende mũtumia na provide na mamũrũnge wega makorwo nake na nĩo maramweka atĩa maramuonia maono na nĩ mũkĩmentaga nginya arũme na nĩ tũkoragwo na mentorship ya arũme na bishop nĩ ekaga breakfast ya men thaka mũno koguo rĩrĩa tũgakorwo nayo nĩ tũkũmwĩra nĩ tũkũmĩanĩrĩra o haha tũcoke Daughters of Zion ĩkoragwo last Saturday of the month every month arabu rĩu no mũgĩtũrũmĩrĩre handle citũ cia Facebook nĩ Rev Kathy KIUNA Instagram no Rev Kathy KIUNA na Twitter no Rev Kathy KIUNA mũrathimwo mũno Jesu amũmenyerere na mũtungate reke ndũmũrekerie na mahoya baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwagũcokeria ngatho tauga nĩ thengio nĩ watũtwarĩria na njĩra njega Ngai atĩ watuonia mũndũrũme angĩoya position yake marriage nĩ igũtherema na watwĩra atĩ ti gũthiĩ gwetha na kũu nja atumia angĩ nĩ kũmenya atĩ tũngĩtĩkĩra twĩna gathĩna na tũhone Ngai witũ nĩ ũgũtũteithia ndakũhoya Ngai witũ ũcerere ihiko ciothe ũmacerere no marĩrie na njĩra ya mwanya nĩguo ihiko irũgame na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩgocwo twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen thank you mũno makĩria na no tũrĩgia nĩ gĩikaro kĩngĩ nĩguo mwĩrori wa Kameme TV ũcio nĩ Reverend Kathy KIUNA itemi rĩa mũthuri thĩinĩ wa kĩhiko nĩ twakĩigua na nĩ twakĩrwo ona ithuĩ atumia tũkamahoera tũgakĩhoera arũme thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩgetha mahote gũtaũkwo itemi rĩao na mahote gũkĩnyitĩrĩra mĩciĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩire na tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa gũkorwo tũgĩkĩgetha maĩ ma mbura nĩ tũrathimĩtwo nayo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ĩraura mũno makĩria no tũgakĩyũria atĩ maĩ maya rĩ tũgwĩka atĩa namo nĩgetha makorwo magũtũteithia tondũ nĩ gũkoretwo na
kihinda gutakiurite na ririkano tugithiaga na mbere ni gukunengeria ciringi 300 tondu haria thini wa pesa yaku bata no ugerie munyaka waku by the way gutiri undu ungi 570 31 iyo niyo account iria gugikira wagikira kiugo jaza ugagikira ciringi ciaku 99 wakorwo ugikihotania ciringi 300 570 31 account ni kiugo ni jaza ciringi ni 99 na nigo kunengereria ciringi 300 na uria gukorwo ugikigeria maita maingi ni ugukorwo ugikihotanira ciringi ciaku 300 570 31 account name kiugo ni jaza ciringi ni 99 na ugakihotanira 300,000 Kenyan shillings ririkana gutiri na mundu tari na mweke wa gukorwo agikihotanira ciringi ciake 300 na gutiri mundu tarakigeria munyaka wake kuguogeria na ririkana tukiumana ahotani aigana ana kuguo gunegeria muhotani witu wa kana shekeri ciake kahinda gatakiri kuraya na we no uhote gukorwo niwe gukorwo wi muhotani witu wa kana nigetha tukorwo tugigithie na mbere gukuthini wa Kameme TV. Remember, everyone has a chance. Ciringi ni 300 mweke waku ugakigeria munyaka ugakorwo ugikihotanira ciringi 300. Ndio ko tugikingira thini wa ikerekari tukwaria horo wa maria maturigicirie tondu ni mafata muno makiria na ni makoragwo me maundu maingi muno makiria na hinda nirire kwina mbura ni tugukorwo tukiuria horo wa mbere ni gutega mai ma mbura no oho ri kaingi ni turona riria kwaura by the way niguo tuonaga mai magiko magitukana na mai matheru na ninyonaga wi undu wa kiha muno makiria na rimwe wakirigwo nginya tugukorwo tugigika atia ni tugukorwo tukiaraniria na Wanjuki tondu ni akoragwo na passion ni muno hakinya ni maria turigicirie na ona hakinya ni gukorwo tukihuthira mai magiko uria kwagiriire ni tugukorwo tugikirania nake nigetha tukimenya atiriri wa mbere mbura ino uraura ri tukimuhuthira atia tondu tuguo ndagwa ni tuonete imera inya gatheti ya The Star ni yariti horo wa gukorwo tukigetha mai ma mbura nigetha tukorwo tukikigitira na kindu gigwitwo a drought ikana ngarugire koretwo iho imera inya gutikoretwo gukirora kwagiriire na ritu wakioneka hita ngai atuigwirire tha ni tugukorwo tugikigia na mbura no ni tugukiuria atiriri